Thutha wa mathaa mugwanja ma kwandikithia ndumiriri na borithi iguru ria kuura kwa nyina wa ciana ciake, Major Peter Mwaura nianyitirwo ni obithaa uthuthuria wa umaramari a Nanyuki. Riuma rita ria gatatu ria Major Mwaura gwikinya ceceni-ini ya borithi ya Nanyuki kuhungwo mahuri iguru ria mithiire yake ya kuma muthenya wa gatano tariki 25 mweri wa 10 riria amukirire Joyce na ciana nginyagia utuku wa Jumamothi ta thaa 1 cia hwaini riria akoretwo akiuga amatigire thitĩnji-inĩ ya mbathi ya Nanyuki. Aumagaririo ni aruna ake obithaa a jeshi ona gutuika mamutigire kuu thutha wake kuhungwo mahuri. We have been interviewing him since the morning. Yes. We are still investigating. Kuratuika ndumiriri ria Major Mwaura andikiritie ndiratwarana na miario ria murata wa Joyce augite maririe na Joyce rita ria muthia riria maraneirie. Riu family ya Joyce ikirite na mwihoko ati endwa ao ni makuoneka. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Biũ wa Wambui.